Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra maithe thĩ yothe, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki anyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Pefa Kamahũa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a gũkũ agĩtarĩria makinya ma thirikari harĩ kũgitĩra gũthinĩkana gwa gĩcigo gĩkĩ kumana na ũnyui na wendia wa njohi nyanangi. Waweza Mwokozi. Kindiki augĩte honge cia ũgitĩri nĩ ciathĩtwo kwambatiria ikĩro cia kũhĩtana na arĩa marongoririe kũhinga mbara ĩno, akiuga ituĩkĩte ũgwati kũrĩ mũthingi wa famĩlĩ nyingĩ iria ciacio nĩ ciahurunjũkire. Hatuna uhakika ya kwamba kesho baada ya miaka 10, 20, 30 hatuna uhakika ya kwamba hawa watoto wetu watakuwa tayari kuchukua nyadhifa za kuendesha nchi yetu kama wazazi, kama watu wazima na kama viongozi. Na ndimuthaithe ndi mbere ya kanitha mutigatumene no turoigire no muhaka twegutie njohi micine angikorwo ni kuri nayo ni ria njega na yenderio shopping centers. Ona anake itu matingihota kwambata karima gaka ngocoka marikie ni uria njohi icio cimathukiirie mici. Ni mukwenda turone na njohi icio? Ni mukwenda tuge njohi icio ti njega? Bara ino ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ĩtanyĩtwo kũhukia ũrugi, ũthondeki na wendia wa njohi itakinyanĩire ikĩro, gwata kũnyihia inyuĩro cia njohi kũrĩ aingĩ a mbeũ njĩthĩ morĩire. Nginyagia rĩu Rigathi nĩ acemanĩtie na atongoria ikĩro ciothe ona onjoria itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra, rĩu Kindiki akĩhũra bara ino njeki na kũria ateti manyitanĩre na thirikari harĩ kũhukia ndamathi ĩno. Na tunajua kwamba kuna watu wachache ambao wameamua kwamba kipato chao wakipate kutoka kwa pombe, na katika kufanya vile waharibu watoto wetu wa kiume. Na sisi tunasema katika jina la Mwenyezi Mungu kwamba tutapingana na ulevi. We don't need to be told whether to expand base or to do anything. Kenyans are willing to pay more to get better services. Na mtu yeyote asidhubutu akijizingizia ati ameshindwa katika mijadala ya kisiasa ama kesi kotini, asidhubutu kuumiza wananchi kwa kuleta maandamano ya fujo na ghasia. Tutamkomesha kabla hajaleta maafa. Kindiki akĩhithũria harĩa thirikari ĩkinyĩtie harĩ ũhonokania mũtitũ-inĩ wa Shakahola ũrĩa nginyagia rĩu mĩĩrĩ 336 ihukũrĩtio, augĩte thirikari ndĩrahũrana na kanitha ĩndĩ nĩ gũthathaũrania ahunjia arũngĩrĩru na maigĩrĩra. Viongozi wote wa makanisa washirikiane na serikali ili tusaidiane, wahalifu wasijifiche miongoni mwetu kuharibu maisha na kuendeleza uhalifu. Nginyagia rĩu kanjũ ya makanitha NCCK, kanjũ ya mabishofu wa kanitha Gatoreki, dini ya ũhĩndĩ na SUPKEM ya Ithĩramu nĩheanĩte mendekithia ma kũrũnga makanitha mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Seneti ĩgiĩ ũgitĩri, ĩndĩ yothe nĩ matetetie thirikari nĩ kũregera wĩra-inĩ wayo. Kamĩtĩ ĩno ina thikũ 90 cia kũheana riboti ya mũthia. Serikali haitarudi nyuma katika utaratibu ambao tumeanzia. Lazima kama serikali tujue ni kina nani, na tujue kupitia vikundi vyenu vya makanisa na vikundi ambao vinasimamia imani mbalimbali, lazima tujue ya kwamba hao watu wote ambao wanahudumu katika imani wako na kibali. Grifo Terak Meme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.